usisonge baby. Sijui kama unaweza simama huko kwa kona na hiyo maua kwa kona kabisa na hiyo. Tukubali kukaa kando tafadhali, tukubali kukaa kando. Tukubali hivyo. Tukubali. Nimechazwa nini mlikuwa na kitambaa? Neti. Tuetekere kuhorera. Alimo, tusoke ndugu hanini. Mungu ni mwema kila wakati. Nawakaribisha katika hii sehemu ya mwisho ya kumsindikisha mtoto wetu, mpendwa wetu Bridget Njoki. Nawaomba tuwe na utulivu. Matron wanaweza tusaidia kukaa karibu na watoto na Father atatuongoza. Karibu. Wale ambao wako na kofia mfue ili tuweze kuwa na sala za mwisho. Ndaritwarinde ndaramwanura mu mutheru Mwathani witũ Yesu Kristo nĩtũwega atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikaria mbĩrĩra-inĩ nĩtũmĩte mbĩrĩra ciothe cia Kristo arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru. Ningĩ nĩtũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩĩthikĩtwo tĩĩri-inĩ na nĩĩkariũka rĩngĩ o ta ũrĩa wee wariũkire. Ĩtĩkĩra atĩ mwĩrĩ ũyũ wa mũirĩtu witũ ũhurũke na thayũ mbĩrĩra-inĩ ĩno o nginyagia mũthenya ũrĩa wee ũkĩrĩirie ũkĩro na ũtũũro ũkaũriũkia na ũkumia mũnene. Ĩtĩkĩra atĩ hĩndĩ ĩno atũũre na ũtheri wa ũthiũ waku wee Mwathani Yesu Kristo ũthamaki-inĩ kũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩgũtuĩke guo. Ngai ithe witũ nĩtwagũtigĩra mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩguo ũmũmenyerere na rwendo. Twĩna wĩrĩgĩrĩro wa atĩ nĩakariũkio mũthenya wa mũthiro wa thĩ hamwe na arĩa othe manakua thĩinĩ wa Kristo. Nĩguo atũũre na Yesu Kristo tene na tene. Tũragũcokeria ngatho nĩ irathimo ciothe iria wanamũhe thĩinĩ wa ũtũũro wake. Ũguo noguo wonanagia ũbarĩri waku mũnene kũrĩ ithuĩ na ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo hamwe na atheru othe thĩinĩ wa Yesu Kristo. Mwathani kwa mahoya maitũ na wamũkĩre mũirĩtu ũyũ witũ thĩinĩ wa ũthamaki waku wa gĩkenero na ũtũtunĩre kĩĩranĩro wa wĩtĩkia mũrũmu ũrĩa twĩnaguo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũgacokanĩrĩra nake rĩrĩa tũgacemania na Kristo Mwathani na tũtũũranie nake tene na tene. Ngai irekio ciothe na wa tene na tene igua mahoya maitũ nĩ ũndũ wa Bridget ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩta atũũranie nawe. Ũmũhe ũtheri, gĩkeno na thayũ arũkinya mbere yaku ethegirio mahĩhia mothe na atũũranie hamwe na atheru
kutene na tene uthirine ucio werire Ibrahim na njaro ciake Jehoki kuma farage na rwedo na muthenya uria munene wairi ukira na utugani munene ukamuriukia hamwe na atheru othe umuhera wa ihema make mothe na umwe uturo utethiraga uthamaki-ini waku twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu. Urotwarwo ni araika nginyagia ikenero na ugikinya kuthagano ni airaorage nao magutongoria utenye mucii mutheru wa Jerusalem araika aria aini makwamukire na mwena Lazaro uria muthini urogia na kihuruko gitathirana nie urio kona nie ugima uria utitikitie ona akorwo mukuone agatura na uria wothe wi muoyo utitikitie ndagakua onari ni tuhoya we Ngai mwene tha uria uhurukagia mioyo itikia aku urathime irima riri na wathe muraika waku arirangire na muiritu turathikaho ti Bridget oro mauru mothe nigetha aturanie hingo ciothe akenanagira na atheru aku tene na tene ni undu wa Kristo mwathani witu. Munengere mwathani munengere mwathani ndakugeithia Maria mwirone wega mwathani ari nawe we murathime kuri akaothe Yesu mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime Maria mũthenya wa Ngai ũtũhoreire rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke guo arokumio Ngai ithe na mwana muoyo mũtheru atakambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na mwana-inĩ ma mĩaka ĩgũtuĩke arokumio Ngai ithe na mwana muoyo mũtheru atakambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na mwana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. Dugu.
Ngai ithe na mwana mutheru arohurukia moyo waku Bridget na mere ya matu-ine. Ngai ithe na mwana mutheru arokinyia moyo waku na mutarariko mwega wa matu-ine. Umurengere Mwathani arahuruka uhoro nigutuike guo kiurukogaitadiraga na utheru wa hingo ciothe niumutheragie arahuruka uhoro nigutuike guo. Shika. Hapana, achana yeye. Mataki. Mundu ririkana ubitwo na tiri na ugacoka tiri-ine no Mwathani agakurikia muthenya wa iminiro agutwara uthamaki-ini wa matu-ine nigutuike umunengere Mwathani urukogitadiraga na utheri wa hingo ciothe ni umutheragie arahuruka uhoro nigutuike umunengere Mwathani kiurukogitadiraga na utheri wa hingo ciothe ni umutheragie arahuruka uhoro ndakwithia Maria mwihorere wega Mwathani ari nawe we uri murathime kuria kaothe na Yesu muciari wa nda yaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai tuhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke guo. Rĩu no twambe twere Leonard na Lucy na mbere macoka thutha hanini tarĩrio mũtaratara wa ũrĩa tũgũcokia tĩri acio angĩ. Ngai nĩ mwega, nĩtũkwenda tũgĩe na mũtaratara mwega rĩu wa gũikia tĩri tondũ space itũ no nini, nigetha ũhoro wa gũikia tĩri twakinya ũgũikia tĩri ũkehera nigetha tũga-create space. Ihinda rĩrĩ nĩtũkwenda auto service nĩo maraikia tĩri rĩu. Auto service marĩkia aguka a mwana ũyũ na cũcũ moke please, na tũgĩrĩirwo gũthondeka njĩra njega rĩu nĩgetha maikia tĩri magacoka na hau thutha tũtikae gũkorwo twĩ na ihinda iritũ haha. Twaikia tĩri tũgacoka na hau a cũcũ arĩa maretagwo cũcũ auto service magĩikagia twaikia tĩri tũkehera please tũga create space twaikia tĩri tũgacoka nakũu tũraima tũrenda ahohu agĩnjĩra please
Robo harari. Nganga please. Organize adoruko. Shanisi wana siaba siki ateli. Siaba shumirisi die kula kwa muiru. Twale ikia. Getha moke toro igogona ni yao. Getha maigire mahwa getha andu makomera. Koguo ciana ciothe ni cio tũrĩcie ikia ateli. Na cio ikia ateli mukuona keri. Please organize. Sidi kula kwa muiru. Maikia ateli mani kumatoro kula kwa muiru. Na animators mali ikia nimekuona wale mmoja. Kwa share share kita scout na maiki ateli madoko. Kuna mtu mwingine kwa hapa. Pita. Mama nzuri marumero na mama negere marume na gumi hale. Wewe. Hata sawa nini? Animators please manegere siana. Manegere yo maruma. Maruma maikia. Kama kontra. Wako wameblokiwa. Nataka wapige Kireti jira nitototoa. Tunadalika jira please. Tunadalika jira haya. Bas, asante tena maikia. Okay, mwanangu. Tuna mwana wote bila uniform kana aikete asoke oni harawi. Kiasi tu. Tunataka kutoa watoto tunawaambia leo na familiaje wapite ile pale na wenye wanapitia kule hapa imefikia. Okay, hala toa wewe please. Gonako waya adu agima tobe twetekere kwa kwa haha. Tureke sala futo yo na ikemo soga toke. Unapita nyuma. Hata nyuma. Tutikere mwanisa na swala siwa hiyo. Tutikere chota tu na mkono. Chota. Sawa asante. Ukichota tunaenda pande hiyo. Tukichota tunaenda sawa. Kidogo tu tukichota tunaenda. Hiyo siku yenu. Sawa tukichota tunaenda. Tuchote na mkono kama tunaweka tukiendaga kwa hivyo. Na kwa hiyo tukigira modo tukasiana hizo. Kwa hiyo tukigira modo tukasiana hizo. Kwa maikia tena ndio yanako. Sawa chote mchanga hapo hapo. Sawa. Chote tukiendaga. Sawa. Asanteni watoto. Chote ingine hapo. Mnaendelea mmesajili kwa kiki. Tuchote tukiandaga Simon. Kama iko hapo. Tuko na kamera moja. Sasa tukiendaga muonyesho mahali mtaenda. Sawa mama. Asanteni watoto. Thank you sana sito. Ndio wasema ujira ya mwana wenu. Wacha watoto tunamuunga mkono moja. Hivyo, ukichota unaweka, tuende tukiendaga, hivyo. Alfa, tuende tukiendaga. Ewa ni mahe hoja hao, acho ni mahe hoja mahe. Tuchote, sawa asante sana. Asante. Hii ni siku yenu. Tuone mpaka watoto wote wamerusha mchanga.